Goko nĩ kwa Kikuyu podcast. Maũndũ nĩ maingĩ marenderea. Mũthenya wa rũciũ nĩguo cira wa Rigathi wa Gachagua ũkambia gũthikĩrĩrio. Na hena maũndũ makoretwo magĩkĩka. Namba ĩmwe, mũthenya wa ira kũrarĩ Mashujaa Day. Na kwĩ Mashujaa Day, Chief Justice wa bũrũri nĩ abatiĩ gũthiĩ. No mũthenya wa ira, Chief Justice Koome ndanathiĩ Mashujaa Day. Andũ makorania atĩrĩrĩ, nĩkĩ Chief Justice atanathiĩ Mashujaa Day? It's just a question, nĩ kĩũria kĩrĩa andũ marorio. Ũmũthĩ kwĩna ndeto cikoretwo cigĩthiĩ gũkũ nenda-inĩ, kwĩna lot of rumors cikoretwo cigĩthiĩ gũkũ nenda-inĩ atĩ CJ nĩ kwamũkagĩra thimũ kuma ofici nene. Na kwĩna andũ makoretwo magĩtambia ndeto gũkũ nenda-inĩ makauga atĩrĩrĩ, ati CJ na group yake ni magire kana uhoro wa kwirwo ma apishe Kindiki ati ni mareganire naguo till legal process ifuatwo. Ati kuna thimu nyingi cikoretwo cikihurwo kana cikuhuragwo kuma ofici nene, no CJ aregana na uria mekwendaga. Now haha wakiri wa Homedhuku augite atiriri, Chief Justice Martha Koome confronted with letters of complaints by lawyers acting in cases touching on the impeachment. It is not about whether the DP select will or can or will not or cannot be sworn in. Everything stops with Koome. She can swear him before her own institution has cleared the way completely. That will be a judicial scandal of the century. Political pressure won't work. If anyone wants Kindiki sworn in at night, get a CJ from Haiti, or he can be sworn in by Kûrega. Ucio ni wakiri wa Homedhuku, nake ni make post ino kuga ati go confront CJ na marua thimu kana indo ta icio citigutuma Kindiki apishwe na nduma. They must follow legal way. Uyu no wakiri wa Koome, maoni manyu marĩkũ? Eni kai kũrathiĩ atĩ na mbere, ladies and gentlemen. Yaterere cira ũyũ ũkoya mwerekera ũrĩkũ? Ningĩ Rigathi wa Gachagua nĩandĩkĩire marũa CJ akoria atĩrĩrĩ, bench ya judges atatũ ĩrĩa augire ende na na cira kũrĩa senate nĩ oria ciũria yombirwo atĩa ĩtarĩ na rũtha rwa Chief Justice. Bench ya andũ atatũ, Mugambi, Murima and someone else hau ũguo, atĩ yombirwo atĩa? Ĩna ciũria nyingĩ mũno. Now cira wa Rigathi wa Gachagua nĩ mũthenya wa rũciũ. Mũthenya wa ira kwĩ Mashujaa Day nĩtũronire Kindiki ni aramũkĩrirwo ta deputy president elect kũrĩ mwena wa Mashujaa kũrĩa Mombasa. In fact, ni arakaribishire president. Hihi igoti rĩngiuga Rigathi wa Gachagua thiĩ, Rigathi wa Gachagua ni egũkorwo deputy president ũrĩa ũgũkorwo acavĩte ta ihinda inini mũno, kana hihi igoti rĩngiuga Rigathi wa Gachagua ndegũthiĩ, cira ũcio ũndũ ũcio ũratuĩka Kindiki apishwo gũtirĩ ũndũ ũcio Kindiki nĩ egũkorwo atĩ nĩ atuĩka deputy president kwa ihinda inini mũno, matukũ maigana ũna, deputy president elect. Atĩrĩrĩ, in case Rigathi wa Gachagua acokio ni igoti, matter of the fact is matigiguana na president afatie gwĩka atĩa? Matingĩrutithania wĩra hamwe. Agĩrĩirwo acoka hau aikarage resign kana afatie gwĩka atĩa? Rikana mamwetheria ground cia kũmũ-impeach. Agĩcokio ho after sometimes no mambie kũmwetha na mamũ-impeach o rĩngĩ.
Rigathi wa Gachagua abatie wika atia kwenu maruga atiriri igoti ringi mucokia oe tu kahinda kanini acoke a resign igetha akona privileges ciothe cia deputy president aya mana resign kwiko ni security kwiko ni ngari kwiko ni pension icio ciothe because the moment why impeachable all the privileges are gone motorcade security pension maundu macio mothe no acokai hendo do wekeka he will be very powerful in fact eko threat na muno we thirikari acoke ni igoti Rigathi wa Gachagua will be very very powerful negukona igweta inene muno toguo andu ni marithikagiriria especially aria merio ya go criticize thirikari andu ni marithikagiriria atiriri kirigi kimi kyo andu maroria niki anene marangenga no kwa pisha DP elect niki uhoro uyu urenda gwikwo na ihenya oguo niki tondu kurathia atia kwena motion ni bunge ya ku make la terms kwiko ni presidential term governor term senator term MP term kuma 5 years to 7 years eyo nayo atia but if na maundu na term konene hiyo then we'll have to go to referendum. So are they planning we have a referendum anytime soon? Na atongoria aitu gutio ndu mekiira Kenya? Or what's going on, ladies and gentlemen? Kuna maundu mengi muno marekika. Yeah. What's going on? Efuru yune tu diete vega. Yaterere ikafato gethikiririe President Uhuru Muigai wa Kenyatta ni atwiraga alituon no tutiamwira cia no atwirire ni mukadirikana right o muthenya Uhuru ni atwiraga we are remembering him, we are remembering his words like he said yesterday. Ni atwori wa Kenya tuonetio duma tuonetio gaga bute na maundu ni marituhita muno twetere tune uria guikara na ciro uyu guthii na mbere tuone kana Rigathi wa Gachagua ni agacokio kana Kindiki ni agakindirwo ta deputy president. Nikana kuna maundu mengi muno manaendelea ufurini wa Kenya, mambo ni mengi and let's wait and see tuone vile kutakuwa. But all in all, tuere fururi witu wa Kenya tuthiete wega. Tikwega ona hanini. Tikwega fururi wothe ungitongoria mutongoria utendaga kwirwo fururi ucio ndukorwo wi mwega. Fururi wothe ungitongoria mutongoria mwiyendi tenda guthikiriria ngina watho tikorwo wi kwega. This what it is. Guku ni Waigu podcast. Mwani manyu mariko inyue mrona atia. Thank you. God bless you guys. God bless you.